Kwĩragwo mwaki ndũhoragio na mwaki. Ũngĩrakario nĩ mũndũ kana mũhĩtanie, kaba kuohanĩra, tondũ kwĩragwo mwĩrĩhanĩria nĩwe mũru. Tukĩmũrĩka marĩa mahanĩkire hau kabere-inĩ, nĩ atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka-inĩ wa 1999 nĩrĩo andũ mambĩrĩirie gũtarwo na gũkĩheanwo ithabu rĩa andũ othe thĩ ng'ima nĩ andũ a ũiguano wa mabũrũri, na twarĩ andũ ngiri kana twarĩ andũ birioni 6. Ũmũthĩ ũyũ tũrũgamĩire andũ birioni 7.8 thĩ ng'ima. Maya nĩ mohoro gĩtaũ ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangi. President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria mbunge ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ, kũrĩa rĩu andũ makoretwo kana wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marahutia a Kenya. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya, ũrĩa ũrĩ cikaro-inĩ cia mbunge, atwĩre matanya ma Kenya ũrĩa mahana. Mwaũra, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku, ũkorwo ũgĩtwĩra mamwe ma meharĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere mbunge-inĩ. Thengiũ mũno, Mũmbi wa Wanyoike. No toguo wagĩkorwo ũkiuga, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Akenya magĩkorwo magĩetereire na njĩra nene mũno makĩria, kuona gĩgatiba nĩguo mũthenya ũrĩa President Uhuru Kenyatta gũkorwo akĩarĩria mbunge cierĩ, ĩrĩa ya kĩbũrũri ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Senate, arĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩa maseneta ũndũ ũmwe na ambunge magatukanĩrwo thĩinĩ wa mbunge ĩmwe. No kũringana na ũrĩa maũndũ magĩkoretwo makĩhana kwa ihinda rĩrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũkĩrĩ kumana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, namba ya mbunge na maseneta arĩa magũgĩtanywo gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ya President Uhuru Kenyatta nĩ ĩkĩnyihĩtio na njĩra nene mũno makĩria, kuona gũkorwo arĩ o ambunge tu 114 arĩa megũkorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa mbunge, nĩgetha gũtigĩrĩra andũ nĩ maikara maraihanĩrĩirie na ũraihu ũrĩa ũgĩkoragwo wendekithĩtio wa mita 1 kuma harĩ mũndũ ũmwe nginyagia mũndũ ũrĩa ũngĩ, arĩ ta njĩra ya gũgĩthaitĩra gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũkĩhiũhĩtie maũndũ mũno thĩinĩ wa ambunge matiganĩte na kĩũteti gũkũ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, kuona amwe maragĩkorwo makiuga list kana marĩtwa ma ambunge arĩa magĩkoretwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ yakorirwo ĩkĩhũthĩka kana gũkĩingĩrio ũteti wa maũndũ makĩgiĩ kieleweke na tangatanga, ũndũ ũrĩa ũragĩtũma magĩkorwo makiuga nĩ makorirwo magĩthutũkanio na njĩra nene mũno makĩria, kuona nĩ maraikirio nja thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No meharĩria nĩ magĩthiĩte na mbere o ta ũrĩa gũgĩkoragwo arĩ mahinda marĩa mangĩ mothe ma igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa kwa ndagĩka ĩno meharĩria no maragĩthiĩ na mbere. Maabitha a mbirarũ arĩa magĩkorwo makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta rĩrĩa agĩkorwo agĩkinya thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge nĩ maragĩthiĩ na mbere na meharĩria mao, kũrĩa kwa ndagĩka ĩno nĩ twakĩona mũnene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe General Robert Kibochi, nĩ hĩndĩ akorwo agĩkinya thĩinĩ wa gĩcikaro ici cia mbunge, akiumagarĩtio nĩ arũgamĩrĩri kana anene a mbũtũ iria ingĩ, ĩrĩa ya thĩ nyũmũ ũndũ ũmwe na iria cia rĩera-inĩ, ũndũ ũmwe na mbirarũ cia maĩ-inĩ. Othe marĩa atatũ magĩkorwo magĩkinyia hamwe na mũnene wa mbirarũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge. Maabitha a mbirarũ nao nĩ magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtabania meharĩria mao, kuona haha tũkĩrũgamĩte barabara-inĩ nĩho magũkorwo makĩara ĩrĩa gĩtagwo parade, nĩgetha President Uhuru Kenyatta rĩrĩa agũkorwo agĩkinyia akorwo agĩthũrima maabitha aya, nĩgetha gũkorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge ya bũrũri. Nĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka na marĩa tũgĩthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩtanya megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. President Uhuru Kenyatta agĩtanywo mathaa-inĩ marĩa ma thaa 8 cia na nuthu cia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ na gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩno yake kũrĩ bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndikĩrĩ wika thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge, nĩ amu tũkĩnyitanĩire na mũruna wakwa Nũngari wa Kamau, ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nake maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa ndũmĩrĩri ĩno gũkorwo ĩkĩrekererio, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twagĩkũrehera na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. No ndagĩka ĩno itanamba gũcokeria mwaro mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi, ndĩrenda twambe tũnyitanĩre nake mũndũ ũgwĩtwo Nũngari wa Kamau, akorwo agĩtwĩra nake ta mwandĩki wa mohoro na mũndũ ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na maũndũ maya rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũragĩkorwo ũgĩtanya makorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ya President Kenyatta? Thengiũ mũno makĩria, Mwaũra na mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ gwĩtwo Mũmbi wa Nyoike gĩkĩrĩ kũrĩa ũguo mwena wa studio. No towe ũtarĩria, hatikĩrĩ nganja gwĩkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 8:30 nĩguo igongona rĩrĩkorwo rĩkĩambĩrĩria, na kũringana na mũtaratara ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩona nĩ atĩ President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia gũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge thutha mũtheri nĩ gũkorwo ĩkĩnyitwo ũgeni nĩ speaker a mbunge ya Senate Ken Lusaka, ũndũ ũmwe na speaker wa mbunge nene ya bũrũri Justin Muturi. Na thutha mutheri magĩkĩingĩra thĩinĩ wa ciikaro cia bunge kũrĩa thutha mutheri speaker wa bunge ya Senate gũkorwo agĩkĩheo mweke wa gũkĩaria. Na thutha mutheri Justin Muturi nake agĩkĩnyite ũgeni President Uhuru Kenyatta. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũtigĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ megũkorwo magĩkĩhanĩka nĩ amu kũririkana atĩ igongona rĩrĩ rĩkĩharĩirio rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩte na mbere gũthingithio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na Mũmbi wa Wanyoike gũtarĩria mũroreri wa Kameme TV nĩ atĩ ũndũ ũyũ tũragĩkĩona mũthenya wa ũmũthĩ kana President Uhuru Kenyatta gũkorwo agĩtarĩria a Kenya ũrĩa bũrũri ũgĩikaire kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ gũkoragwo gatiba-inĩ ya bũrũri na nĩ ũndũ agĩbatiĩ gũkorwo agĩkĩhingia nĩ amu gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 132 o ũndũ ũmwe na mawatho ma bunge nĩcio tũgĩtaga standing orders nĩ maũndũ magĩkĩhanĩte President gũgĩkorwo agĩgĩũka gũkũ ciikaro-inĩ cia bunge agĩtarĩria Kenya ũrĩa bũrũri ũgĩikaire maũndũ marĩa makĩhingĩtio na gũkĩarĩra maũndũ marĩa megũkorwo magĩũka thutha-inĩ. Ũguo macio nĩmo tũragĩtanya mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na twakorwo tũgĩkĩaranĩria na amwe a bunge arĩa magĩkinyĩtie mwena ũyũ na tũgĩkorwo tũgĩkĩona hihi namba ya bunge arĩa megũkorwo magĩkinyia. Na togo Mworo wa Gunya agĩtarĩria nĩ atĩ bunge 114 kana 114 nĩo megũkorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa bunge thĩinĩ. No gũkũ nja nĩtũragĩkĩona gwĩkĩrĩ na mĩhang'o oro ĩtiganĩte ũguo kũrĩ arĩa megũkorwo magĩkĩheo mweke wa gũkĩ korwo makĩrũmĩra ndeto ĩno magĩkĩrĩ nja wa ciikaro cia bunge. Na mamwe ma marĩa tũragĩtanya na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI. Ũkĩririkane atĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya na a Kenya makĩrĩ ihinda-inĩ rĩa gũtereta ciĩgiĩ hihi ũcenjia wa gatiba. Na ũguo ũcio nĩ ndeto tũragĩtanya nĩ ũkorwo ĩkĩhutia na njĩra nene mũno makĩria. Na ndeto ĩno ĩragĩkwo rĩrĩ gũkoretwo na ndereti igĩtiganĩte ũgagĩkĩigua amwe magĩkiuga riboti ya BBI nĩ ĩhingũrwo nĩgetha mendekithia mayo magĩkĩmũrĩkwo kerĩ na makĩrũngwo. Angĩ nao magĩkiuga hatikĩrĩ bata wa gũkĩhingũra gatiba gũkĩhingũra riboti ĩno ya BBI reke ĩtwarĩrwo Wanjikũ o ũrĩa ĩgĩkĩrĩ. Nĩ tũragĩtanya President Uhuru Kenyatta ndeto ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria nĩ gũgĩtheria kuma haha gũgĩthiĩ na mbere ũrĩa gũkorwo gũgĩikarĩte gwagĩũka nĩ ndeto ĩno ya BBI. Na to ũguo tu o toguo ndegũtarĩria gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 na ndeto ĩgĩthiĩte na mbere gũthingithia bũrũri na njĩra nene mũno makĩria. Na tũragĩkĩona ndũmĩrĩri ĩno ya President agĩtarĩria mũingĩ ũrĩa bũrũri ũgĩikaire ĩragĩũka o rĩrĩ namba cia ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 o ũndũ ũmwe na namba ya arwaru ĩgĩthiĩte na mbere kuongerereka na gũkĩagithia toro thirikari o ũndũ ũmwe na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo ĩyo nĩ ndeto ĩngĩ tũragĩtanya. Na tũgĩkĩririkana mwaka mũhĩtũku mwaka wa 2019 President Uhuru Kenyatta akĩrekereirie ndũmĩrĩri teno ũrakĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ mweri-inĩ wena. Na kũrĩ mamwe ma marĩa agĩkĩhutirie na njĩra nene. Ndeto ya mbere agĩkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Na angĩkorwo akenya no magĩkĩririkane na njĩra ĩgwete ũndũ ũrĩa agĩtĩtĩrithirie na njĩra nene mũno makĩria nĩ gũgĩkiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgĩkĩhandĩte. Ũmũthĩ nĩtũkorwo tũgĩthikĩrĩria tũgĩkĩigue kana hihi egũkorwo agĩcokera oro ũguo kana nĩ egũkorwo agĩkĩheana mwĩhoko kũrĩ akenya ya atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkĩhandĩte. Tũgĩkĩonaga maũndũ maingĩ marĩa magĩkoretwo magĩkĩhanĩka, ũtonga wa bũrũri ũgĩkorwo ũgĩcoka na thĩ na njĩra nene mũno makĩria, bũrũri ũgĩthingitha nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ũguo macio no mamwe ma marĩa tũragĩtanya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbi wa Wanyoike na tũgĩkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũikara mwena ũyũ nĩ amu kwa ihinda rĩrĩ gũtikĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩragĩthiĩ na mbere. No gũgĩkinyia mathaa-inĩ ma thaa 8:30 nĩtũgũkorwo tũgĩkĩona atĩ gũkĩrĩ maũndũ matiganĩte megũkorwo magĩkĩhanĩka. Na kwa ihinda rĩrĩ harĩa tũgĩkĩrũgamĩte nĩ barabara-inĩ ya bunge na meharĩria nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere mbirarũ magĩthiĩ na mbere kwĩharĩria gũgĩthoitha. Na tũgũkorwo tũgĩtarĩria nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũragĩtanywo gũtigũkorwo na maũndũ maingĩ. Na igongona rĩrĩ kĩrĩkĩrĩra Mũmbi wa Wanyoike President Uhuru Kenyatta nĩ ũkorwo agĩkĩrugũria maũndũ marĩa tũgĩtaga standing orders kana mawatho marĩa magĩtongoragia bunge kwa ihinda rĩrĩ magĩkoragwo magĩkĩandĩkĩtwo na gĩthũngũ. No nĩ gũkorwo na igongona oro rĩnini tu hihi rĩa President Uhuru Kenyatta gwĩkĩrugũria mawatho maya ma bunge makĩandĩkĩtwo na thiomi ingĩ na mũno makĩria rũthiomi rwa gĩthũngũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũcokia mwaro kũrĩ Mwaura wa Gunya nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikaire mwena ũyũ wa bunge tũgĩtanya maũndũ matiganĩte magĩkorwo magĩkĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaura Na nĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Nũngari wa Kamau na mũmbi toguo wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria nĩ atĩ Nũngari wa Kamau nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria na njĩra ndikĩru mũno makĩria maũndũ marĩa tũgĩtanyĩte makorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya maũndũ megiĩ mũrimũ wa COVID-19 ũndũ ũmwe na kĩũteti maũndũ megiĩ riboti ya BBI mothe maya tũgĩtanya makorwo magĩkĩrĩrwo na njĩra nene mũno thĩinĩ harĩ ndũmĩrĩri yake President Uhuru Kenyatta. No kuma gũkũ ciikaro-inĩ cia bunge rĩu ndĩrenda nyambe ngũcokerie mwaro studio-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike no tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩra na maũndũ gũkũ ciikaro-inĩ cia bunge nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe megũkorwo makĩyumĩria twakũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mũmbi mwaro kũrĩ we. Ngatho muno Nũngari wa Kamau na Mwaura wa Gunya kuma cikaro-inĩ cia mbunge. Mwĩroreri wa Kameme TV no akĩona andĩki aitũ a mohoro mecemba, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru ũrĩa President Uhuru Kenyatta agũkorwo akiuga thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a kahũa na macani kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nao marĩ na matanya atĩ ndũmĩrĩri ya President nĩ kũmathingata. Na rĩu reke twaranĩrie na Wahu wa Ngũgĩ ũrĩa ũraranĩria na amwe a arĩmi. Wahu wa Ngũgĩ, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega. Tũĩ atĩ ũrĩmi nĩ ũkoragwo ũnyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri ũyũ na njĩra nene. Hihi aikari kana arĩmi a kaunti ya Nyĩrĩ matanyĩte maũndũ marĩkũ? Nĩ ngatho Mũmbi, na twĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na reke nyambe ngũcũnge mũhera tondũ tũtikĩrĩ tũtinagĩkorwo tũtinahota gũkorwo tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ, no ndĩ stage-inĩ ya gatagatĩ ya Nyĩrĩ kwa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ahũri biacara na aruti a wĩra, ona gũtuĩka onao no arĩmi. Magĩtwĩre atĩrĩrĩ, hihi maratanya mũtongoria wa bũrũri akorwo akiuga atĩ na mũno makĩria akĩmũrĩka ũrĩmi. Tũkwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha, ndĩrerwo nĩwe chairman wa matatũ ici. Ũtwĩre marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre hihi mũtongoria wa bũrũri we ũratanya akorwo akiuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Kang'ethe wa Mwangi, na niĩ ũmũthĩ nĩ njĩtaire president akorwo akĩaria. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gũkorwo akĩaria nĩ ũhoro wa corruption, tondũ bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na corruption ĩ igũrũ mũno. Koguo ndĩ expect president witũ nĩ akwaria ndeto cia corruption. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũhoro wa ũrĩmi, tondũ ũrĩmi nĩ tũkoretwo wĩna thĩna mũno thĩinĩ wa kaunti ta ĩno itũ ya Nyĩrĩ, ũhoro wa macani, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa iria. Koguo tũ expect president nĩ akũrehe mogarũrũku mega mũno. Kĩndũ kĩa kerĩ nĩ kĩndũ kĩa health, ũhoro wa mathibitarĩ maitũ. Ũngĩrora mathibitarĩ maitũ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno, makĩria ta ũhoro wa NHIF. Tũkoretwo tũkĩrĩha 500 mũico wa mweri, na ta rĩu hwaĩ twaiguire CS witũ akiuga atĩ wanyitwo nĩ kĩndũ ta COVID ndĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra. Koguo no tũhoe mũno na no twende mũno ĩkorwo ĩgĩtũrũgamĩrĩra, tondũ mbeca iria tũraruta nĩ nyingĩ mũno. Tũheo ũtungata ũrĩa ũkoretwo ũkĩagĩrĩra harĩ magana macio 500. Thank you mũno. Reke njarie na mũthuri ũyũ ũngĩ wĩ haha. Nawe ũtwĩre marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre ũcio nĩ aratanya mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩmũrĩka ũrĩmi. Hihi ũratanya mũtongoria wa bũrũri akorwo akiuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Kama marĩtwa njĩtagwo Ndũng'ũ wa Ndirango. Kũringana na mawoni makwa niĩ, mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũmũthĩ, wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho, tondũ nĩtuonete akinyĩte makinya merĩ matatũ, no tũmwĩre akinyĩre o hau. Na maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda kũũrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro maũndũ megiĩ gĩthomo, tondũ nĩtũrona COVID-19 nĩ ĩrathiĩ na mbere, na ciana citũ no irathiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ, na no maraneneha na no marakũra. No twĩre arore kaũndũ kau, atwĩre tũkĩrora Januari rĩ, ciana citũ igacoka cukuru atĩa. Tũcoke tũrore maũndũ mangĩ, tũrore ũhoro wa ũrĩmi. Mbura nĩ nene, atũrorere onokorwo nĩ arĩmi maheo bataraitha na mbei ĩrĩ thĩ, nĩgetha bũrũri ũkũre na andũ othe maigue makerere. No okorwo nĩ ta maũndũ ma gũkũ stage, okorwo nĩ ta maũndũ ma thirikari, harassment ĩkorwo ĩrĩ thĩ na andũ othe metĩkĩre kũruta wĩra. Reke njarie na mũthuri ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkĩarĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi we ta mũrĩmi na mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ ũratanya akorwo akiuga atĩa? No twende agwete kiugo kĩmwe, anĩrĩre na kanua kanene auge tũcokerio itĩ 14, tondũ na irabu nĩ ciahingũrirwo. Tũtirona means ya ithuĩ gũtunywo itĩ, na no tũrarĩha insurance na marũa mothe ma thirikari nĩ tũrarĩha, ĩni. Mũmbi na mwĩroreri wa Kameme TV, tũgwambia gũkinya hau ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ kũrakiura, no ngĩgũcokeria mwaro nĩ wakiuga marakiuga atĩ nĩmatanya mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩmũrĩka mũno makĩria, angĩkorwo nĩ akwaria ũhoro wa ũrĩmi, akorwo akĩmũrĩka ũrĩmi wa kahũa, ũrĩmi wa majani na ũrĩmi wa iria. Icio nĩ indo iria cikarĩire mũrĩmi mũno na cigagĩkorwo igĩkĩmũrehera kana igĩkorwo igĩkĩrehe maũndũ matiganĩte na mĩario ĩtiganĩte kuma kũrĩ atongoria na nginyagia arĩmi. Na koguo Mũmbi, nyambe ngũcokerie mwaro, tweterera mũtongoria wa bũrũri agũkorwo akiuga, na thutha ũcio nĩ tũkũigua aikari a kaunti ya Nyĩrĩ kana nĩ maiganĩra na ũrĩa agĩkorwo akiuga. Mwaro nĩ waku kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Niĩ ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ na James Maina nĩ gũtũrehera mamwe ma mĩario ya aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na ũrĩa maratanya. Nao aini nao marĩ na matanya mao ma ũrĩa mangĩenda president amathingate ndũmĩrĩri-inĩ yake. Wambui wa Mwangi nĩ araranĩria na aini kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke rĩu tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Wambui, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega. Aini nao marauga atĩa? Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma itũra rĩa Golden Palm Keno, na gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. Na mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri nĩ ũrerĩgĩrĩra gũthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩarĩria bũrũri maũndũ-inĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Nĩ tũĩ kwĩna mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũhotometie sector nyingĩ bũrũri-inĩ, na maũndũ maingĩ magakorwo marũgamĩte. Na thaa ici ndĩrenda kwaranĩria na mũini wĩ gatũ, mũthuri ũĩkaine ta Kajoni Kariuki, gũkũ tũmwĩtaga Kĩnyanjui Mambarita. Karibu sana Kajoni, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na ngũnyite ũgeni ũkũrora harĩa ta twarĩrie marĩtwa maku obici, ũcoke ũtwĩre ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arerĩgĩrĩrwo kwaria hihi. Na nĩ tũĩ wakorwo nĩ ũini kũrĩa mwathiaga gwĩka performances kaingĩ, rĩu mũtikoretwo mũgĩka maũndũ macio, maũndũ macio nĩ marũgamire. Ũrerĩgĩrĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ngatho nyingĩ Wambui. Niĩ njĩtagwo Kajoni Kariuki, ndĩ mũini wa gũkũ Kenya, nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Niĩ ndarora ũhoro wa State of the Nation, Uhuru nĩ ndĩreciria nĩ arongorereirie thayũ wa bũrũri, tondũ gũtarĩ thayũ ona wĩra tũtirutaga, performance ici gũkoragwo gũtirĩ. Rĩu ningĩ kĩrĩa gĩtũhotometie maũndũ maitũ mũno nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũrerwo tũtiĩrĩgĩte kũ receive mbeca nginya ona cia MCSK, na ona iria ciokĩte mbere ĩyo andũ monire tũbeca tũnini mũno. Koguo reke njuge artists nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Niĩ nĩ ndĩra expect Uhuru nĩ akũrora ũhoro wa artists mũno mũno mũno, tondũ ũngĩrora na ta bũrũri wa America ũdipendaga na artist. Koguo no tũheo hinya wa wũini na gwĩka maũndũ marĩa ithuĩ artist twĩkaga rĩ, bũrũri ũyũ ũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ndĩra support korwo no hote kũhingahingũra mĩkawa na kũrĩa tũthiaga kũruta wĩra rĩ, please, nĩ wega o tũkĩmenyagĩra mũrimũ. Ona gũtuĩka gwa kahinda-inĩ gaka rĩ, rĩu nĩ tũmenyere gũikarania na mũrimũ ũyũ, tondũ wĩkuo, mũndũ ekĩre mask, mũndũ ethambe moko na maũndũ marĩa mangĩ ta macio, no gũtirĩ ũndũ atĩ ũngĩkorwo nĩ tũgũcenjia. Koguo nĩ tũrorwo ithuĩ aini macilahi maitũ na tũtige gũkĩgathĩrwo mawatho mũno, no tũremenya ona ithuĩ tũtirenda kũrwara, Wambui, ĩĩ. Kĩnyanjui ma barita. Kĩnyanjui ma barita gĩthũngũrino ndĩrĩũkaga kumuthi, ndagũthaitha rekia wacuka, na ngeithie macambĩki akwa othe andũ marũma. Nĩ ngatho. Na wanyonera mũndũ gwĩtwo DJ Karis, ũngeithĩrie mũno, na nĩ tũmwendete mũno, na nginya ũgeithanie kũrĩa mũico wa reri handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui wa Mwangi nĩ gũtũrehera amwe a aini kana ũmwe wa aini arĩa makenagia a Kenya mũno makĩria. Arĩmi a macani 54 maya gũtunyũkithio bonathi yao ya mwaka ũyũ nĩ gĩthĩi kĩa macani gĩa Gacege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wao kũremwo nĩ kũheana itũmi njiganu cia kũgetha macani maingĩ gũkĩra gĩthimi. Kũrerĩkana arĩmi acio nĩ kũiya maiyire macani, kũrĩa rĩu mahetwo nginyagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte makorwo matheretie marĩtwa mao, kwaga ũguo bonathi ciao itwarwo ta baita ya kambuni. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩmi 54 arĩa matwaraga macani mao gĩthĩi-inĩ gĩa Gacege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, mabatiĩ gũkorwo maheanĩte itũmi njiganu cia kũgetha macani maingĩ gũkĩra gĩthimi mbere ya mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte, kwaga ũguo bonathi yao ya mwaka ũyũ ĩnyue maĩ na ĩtarwo ta baita ya kambuni. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ, arĩmi acio nĩ maremetwo gũtarĩria ũrĩa mahotete kũgetha makĩria ma kiro 3 cia macani harĩ o gĩtina kĩa mũmera ũyũ. Rĩu gũgĩkwĩrwo mamwe ma macani marĩa marehete gĩthĩi-inĩ gĩkĩ nĩ makũiya. Kwĩ kiro iria gĩtina kĩagĩrĩire gũkũhe thĩinĩ wa mwaka, na tũrauga no kũrĩ mũrĩmi o gũkũ Gacege ũrutaga kiro 1, nĩ kũrĩ ũraruta kiro 3, no tũngĩona kiro gĩtina kĩmwe kĩrakũhe kiro 10 kana kiro 20 kana 15, no nginya tũgĩe na kĩũria. Angĩkorwo nĩkĩo ekĩrĩire, abatiĩ ithuĩ ta kamĩtĩ na management na ngirigaca tũthiĩ gwake mũgũnda atuonie wĩra ũrĩa arutaga. Nĩgetha gĩtina gĩake kiume kiro nyingĩ na tũtirĩ na mbara naguo, na nĩgetha ona ithuĩ tũthondeke cai oro ũguo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo wa Njikũ wa Kibe nĩ atũgĩrĩtie itacũkia rĩa gĩthĩi gĩkĩ akiuga ũici na ungumania itibatiĩ kũheo mweke thũgũrĩ-inĩ ya macani kuona nĩ ũndũ ũrahinyĩrĩria arĩmi amwe na kũmatiga marĩ njara rũhĩ thutha wa tũrĩa nĩmekwĩhiũhĩria na thithino yao. Nĩ mahĩtia ũkathiaga ũkoya macani ma mũrĩmi ũrĩa ũroneka hihi ataramenya ũndũ, mũtumia rĩngĩ mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ, nĩgetha wĩyongerere. Na nĩ ndaigua ũhoro ũcio ũrarutagwo manyitanĩire na makarani rĩngĩ arĩa mandĩkĩtwo. Ona kũhana oro ũguo, arĩmi aya nĩmeteteire na kuga nĩ ndoro marahakwo tũhũ magĩkinyĩrĩria atĩ kwambatĩra kwa magetha mao kumanĩte na ũhũthĩri wa thumu ũrĩa maheirwo nĩ rũhonge rwa KTDA, munĩko wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ga itũmi ingĩ. Banda ndehaga macani na gĩkabũ, ndakinya hau nĩ agongonia ya macani, ngekĩra macani, ngoya macani macio ngatwara ngari igũrũ harĩa ndaiyĩra macani rĩ, niĩ ndaiyĩra ha. Mwĩhoko wao nĩ atĩ nĩmegũkinyĩrwo nĩ kĩrĩa gĩ kĩao, magĩtũtarĩria ũrĩa mathinĩkanĩtio mũkuru-inĩ wa thĩna nĩ ũndũ wa kwaga kwamũkĩra bonathi yao ya mwaka ũyũ ta arĩmi arĩa angĩ, rĩu magĩkwo hena wara marakungĩrio nĩ gĩthĩi gĩkĩ ĩta njĩra ya kũmatunyũkithia thithino yao. Kũhũta tũrĩ ahũtu, macani tũtirona mbia cia gũtuithia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ngatho mũno Mũirũrĩ wa Kang'ara. Na tũgĩcoka o harĩa riboti-inĩ ya mbere ya ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa tũtanyĩte gũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ atĩ aikari a Laikipia onao mena matanya ngũrani marĩa mangĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩhutia. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Mũthoni wa Kĩere akorwo agĩtwĩra ũrĩa aikari a mwena ũcio maratanya. Mũthoni, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku, ũkorwo ũgĩtwĩra mamwe ma matanya marĩa aikari a Laikipia kana hihi okorwo nĩ waranĩirie na aikari a Nyandarua ũrĩa marerĩgĩrĩra mĩaraho ya ũmũthĩ. Thengio, ndĩrakwamũkĩra wega kuma kaunti ya Laikipia na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri akĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩheana rĩandĩkithia rĩake kũringana na maũndũ ũrĩa magĩtariĩ bũrũri-inĩ. Na nyitanĩire na aikari a Laikipia kũrĩa magũgĩkorwo magĩtwĩra hihi mawoni mao kana mendekithia mao marĩa magĩkĩenda mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo akĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkũ, na hihi merirĩria mao marĩa magĩkorwo makĩenda makorwo magĩthiĩ na mbere nĩ marĩkũ. Thengio kuma taũni ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Njega Francis. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ndĩrahoya president, expectation citũ nĩ atĩ measures iria president erĩga gwĩkĩra, na ya mbere kwanja ndĩraririkana wega, no service ũtarĩ na mask, maũndũ macio mekĩrĩrwo mũno tondũ nĩ tũrona ti itherũ bũrũri ũyũ, mũrimũ ũyũ ndũrĩ na itherũ na andũ arĩa mareciragia ndũrĩ kuo nĩ tuonete wĩ kuo. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩtua kuga nĩ atĩ president nĩ erĩga kuga atĩ hena mbeca cia gũkĩria biacara nini na mbeca icio ikaheanwo na interest ĩ thĩ mũno. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ awareness ya andũ, monio njĩra cia kũgĩra mbeca icio na interest ĩkorwo ĩrĩ thĩ mũno, na andũ a mabengi arĩa mahetwo kĩrĩa kĩu, mabengi mothe at least mũgerie kuonereria andũ njĩra iria mangĩhota kuoya mbeca icio na njĩra ĩtarĩ nditũ, nĩgetha mwonjoria ũcio mũnini ũgwĩte thĩ ahote gũkĩra. Macio nĩmo maoni marĩa tũngĩona, na no tuge president nĩ tũĩ maũndũ marĩa nake ekwaria, no marĩa nake onete nĩ magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Thengio mũno Njega, ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ wa Laikipia agĩtwĩra hihi mawoni make kana mendekithia make marĩa angĩkenda mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkũ. Thengio mũno, njĩtagwo Samuel Maina, mũikari wa gũkũ ũguo Nyahururu. Maũndũ marĩa ingĩenda president akorwo akĩarĩrĩria ũmũthĩ, ndagekire lock kaunti ĩno yothe, tondũ angĩmĩcokia no tũhũte mũno, kwanja ta ithuĩ tũgĩraga mĩrigo kũrĩa Nairobi tũkĩũkaga gũkũ ũguo. Na ningĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda arĩrĩrie nĩ kĩrĩa Nĩ wana biacara au project cirathondekwo ta arĩa makoragwo mareri-inĩ, arĩa makoragwo mabara-inĩ, at least hau amathondekere. Aya, thengiũ mũno. Ũguo mamwe macio no mamwe ma mendekithia marĩa kana matanya marĩa aikari aya makĩrĩ namo, aruti a wĩra aya a Laikipia makĩrĩ nao mbere ya mũtongoria wa bũrũri akĩhotete gũkĩheana rĩendekithia rĩake kana mĩario yake. Ũguo nĩguo gwĩtarĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio. Rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ we studio. Ngatho, Muthoni wa Kĩere, kuma mwena ũcio wa Laikipia. Nakuo kũrĩa gĩcũa-inĩ, aikari a kũu nao mena matanya ngũrani. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ, ũrĩa ũraranĩria na amwe a ahũri biacara kana aikari a Mombatha. Ndegwa, mwaro nĩ waku. Thengio mũno wĩ kũu studio, ũgathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na kahinda-inĩ gaka tũrĩ thĩinĩ wa thoko ya Kongoya, kũrĩa tũrarũmanĩrĩra na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mombatha, tũgĩthikĩrĩria hihi matanya mao kana nĩkĩ metereire na kĩhĩkĩ nĩguo makorwo magĩthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩria thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩguo tũkorwo tũkĩthikĩrĩria mawoni mao, nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie nĩkĩ hihi mangĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩrĩria mũno makĩria, kana matanya mao nĩ marĩkũ. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre hihi ũtanyĩte mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩrĩria kĩ, kana nĩkĩ ũngĩenda akorwo agĩkĩrithia thing'a mũno makĩria bũrũri-inĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Salome wa Mbui Mwaũra, na ũrĩa ingĩenda mũtongoria wa bũrũri arĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuhusu mũrimũ ũyũ wa COVID, ũrĩa ũtũmĩte uchumi wa thirikari ũthiĩ thĩ mũno, ambao nĩ ambayo nĩ andũ aingĩ nĩ magĩte mawĩra nĩ ũndũ wa COVID, na ciana nacio thukuru igakorwo ciĩ mũciĩ for quite a long time, na tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩka ithuĩ ta aciari, especially tondũ ta rĩu ciana nĩ tũrarigwo kana nĩ gũcokera igũcokera o kĩrathi kĩrĩa cirarĩ, ambapo ciana nyingĩ nĩ ituĩkĩte affected, imwe ikagĩa na nda, iria ingĩ ikaingĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ mo ma ũnyui rĩngĩ wa bangi kana ona thigara, ciana nini cia form 4 na cia class 8. So nĩ tũngĩenda thirikari, mũtongoria wa bũrũri arĩrĩrie ũhoro ũcio na amenye ũrĩa ciana cigũcoka thukuru kwa haraka. Thengiũ mũno nĩ mawoni maku. Tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũikari ũngĩ haha, na kwambĩrĩria na marĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Nyokabi wa Mwaũra. Ingĩenda kwamba kwambĩrĩria na kũgeithia eroreri othe a Kameme. Njoke njuge no nyende mũtongoria wa bũrũri arĩrĩrie mũno mũno pia ũhoro wa ungumania. Ungumania, tũkoretwo tũkĩona andũ makiumbuthũrwo Fridays na tũtirĩ tũrona mũndũ ona ũmwe wĩingĩrĩtio njera. Hau no twende ekĩrĩre kinyi mũno andũ arĩa makoretwo makĩbora, kwanja ta arĩa maraborire mbeca cia COVID, andũ ta acio makamatwo na maikio njera. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo tũngĩenda arĩrĩrie mũno nĩ ũhoro ũcio wa COVID, ũrĩa tũgũikarania na mũrimũ ũyũ. Nĩ ndĩraiguĩte atĩ kwĩna vaccine yumĩte, korwo no ahote kũ make that ĩyo vaccine ĩkorwo ĩ cheaper, nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩhota gũthecwo cindano ĩyo. Koguo no nyende agĩkorwo akĩrora maũndũ mau mũno, COVID na ungumania, nĩcio indo iria ikoretwo ica ikuhĩ ikĩ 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 you know ikĩhinyĩrĩria wa mũikari wa Kenya. Ĩĩ, thengiũ. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Macio nĩ mawoni ma aikari. Mũthuri, kuhĩrĩria haha ndagĩka ĩmwe nĩguo mathaa maitũ matigakorwo magĩtiriha. Ũkwambĩrĩria na marĩtwa, no twĩre kwa ciugo nini hihi nĩkĩ ũtanyĩte mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Okay. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Wango, mũikari wa Kongowea, Kiembeni. Ũndũ ingĩciria mostly president angĩaria ũmũthĩ, nĩ ndĩratanya akorwo akĩaria kuhusu mũrimũ wa COVID-19, na mũno mũno makĩria kuhusu ciana, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nĩ minister wa gĩthomo, Professor Makoha, atĩ kwĩna mũbango wa ciana gũcoka thukuru January. No nyende mũno mũno ũhoro ũyũ warĩrio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkia atĩ ciana igacoka January 1st na 31st December nĩ twĩtiguo COVID ĩgathira. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari mũno na mũthamaki rĩ, no nyende kwarĩrĩrio mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ciana gũcoka thukuru, kana nĩ tent igũrehwo mathukuru-inĩ, ciana irutwo gũikara the new normal. Ĩĩ, ũcio no ingĩenda mũno. Ũndũ ũngĩ ingĩenda ningĩ arĩri no nyende arĩrie kuhusu ufisadi. Ufisadi nĩ ũingĩhĩte mũno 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 bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ tũraigua tũkĩona twĩna wasiwasi kuona mbeca nyingĩ mũno ikĩũra cia bũrũri. Tũkaiguaga mbeca nĩ ciorĩra gwa KEMSA, tũgaikaranga tũkaigua mbeca nĩ ciorĩra kwa macani, gwa kahũa. Tũrona arĩmi makĩrĩra, tũkona arĩmi a macani makĩrĩra, tũkaigua bei market ya indo citũ na nja nĩ ĩrathiĩ thĩ. No nyende president mũno agerie gũ stabilize handũ hau akĩaria nĩgetha arĩmi maigue nao marĩ akenu na maigue mena mũmateteri. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme. Na mwanake ũngĩ ũhana ta mbeũ njĩthĩ, ciugo nini, nĩ hihi nĩkĩ ũtanyĩte mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩrĩria na mũno makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ we wĩ mbeũ njĩthĩ na wĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa thoko ya Kongoya, hihi nĩkĩ ũngĩenda mũtongoria wa bũrũri amũrĩke mũno nĩguo ũkorwo ũkĩgunĩka kĩmũtũrĩre? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi Mũnyĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria mũtongoria wa bũrũri nĩ ũhoro wa kũrora mbeũ njĩthĩ mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Ta rĩu nĩ tũrathumbũka nĩ curfew, tondũ curfew ĩhingagwo thaa 4 na thabarĩ citũ tũthiaga kũgĩra indo Nairobi mostly, na rĩrĩa curfew gwagĩa na curfew ũtukũ, koguo nĩ ingĩũria president anakorwo nĩ ũhoro wa curfew arore kũndũ kũrĩa andũ maragwatanĩria corona ta irabu-inĩ rĩ no ihingwo ũtukũ, no thabarĩ cia ũtukũ ciĩtĩkĩrio nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũgĩra indo cia biacara Nairobi akahota gũthiĩ na agacoka, tondũ kwahingwo tũhũthĩraga thikũ 3 kana 4, no rĩu tũbatiĩ kũhũthĩra thikũ 1. Koguo president angĩtũrora hau no tũigue ekĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa KEMSA, ũhoro atĩ aheire andũ arĩa maungumanirie thikũ 21, rĩu ona nĩ tũkĩrigagwo kana ciarĩ wiki 21 tondũ tũtikĩrĩ twaigua ũndũ. Koguo nĩ arĩkahĩka maũndũ maya andũ acio nĩgetha mahote gũcokia mbeca cia mũingĩ, na arĩa makuohwo mohwo nĩgetha andũ metigĩre ũici. Nĩ kũmakio, andũ mamakio metigĩre kũiya. Ũguo nĩguo tũrahoya president arĩrĩrie ndeto ta ici. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Mũmbi wa Wanyoike nĩ waigua macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ĩno ya Mombatha, na matanya mao manene nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩmũrĩka mũno maũndũ megemaine na ungumania, ũhoro wa gĩthomo gũcokereria, o hamwe na nditi ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere na kwagagia bũrũri, na makĩria biacara nyingĩ ikoneka gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũkobana. Na ũguo matanya mao nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ egũkorwo akĩmũrĩka maũndũ maya mũno na kinyi, na nĩguo hihi mĩtũrĩre ya aingĩ ĩkorwo ĩkĩgacĩra mũno makĩria. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ mahana mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio, Mũmbi wa Wanyoike. Ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Tũgũkĩhoka ũhoro ũcio wa ungumania, kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmũrĩkwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũnyitanĩre rĩu na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, akorwo nake agĩtũtarĩria ũrĩa aikari a kaunti ĩno maratanya. Wa Ng'ombe, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega. Nĩ twaigua aikari a Nyĩrĩ, a Mombatha, a Mũrang'a ũrĩa mangĩhoka kana ũrĩa merirĩria mao ma ngoro mahana, o hamwe nginya na aikari a Laikipia. Hihi nao aikari a Naivasha, Naikuru, Girigiri na kũrĩa kũngĩ guothe kaunti-inĩ ya Naikuru marauga atĩa? Thengiũ mũno Mũmbi wa Wanyoike. Na kaunti ya Naikuru o ta kaunti iria ingĩ njĩtĩkĩria tũkorwo tũgĩthikĩrĩria matanya mao kana matanya ma mũingĩ wa kaunti ĩno, makĩria mũno taũni ya Naikuru, ũrĩa mangĩkorwo makĩenda kana maũndũ marĩa mangĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩrĩria rĩrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri. Na hihi tũkĩigue tũgĩthikĩrĩria na njĩra na ihenya matanya mao nĩ marĩkũ megemainie na riboti ĩno. Tũkĩanjĩrĩria na mũndũ haha ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku ũkĩmenyithie ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri nĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri, hihi nĩ marĩkũ ũngĩenda akorwo akĩhutia kana nĩ marĩkũ we ũrona mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri marĩa marahutia bũrũri na njĩra nene? Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaro wa Upendo na gwitũ nĩ gũkũ Naikuru. Nyambe njokie ngatho tondũ wa mũtongoria witũ wa bũrũri gũkorwo akĩarĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega njuge atĩ wa Ng'ombe matanya ma aikari aingĩ a gũkũ Naikuru me igũrũ mũno igũrũ rĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria. Wa mbere tũrore ũhoro wa COVID-19 ĩ igũrũ mũno especially gũkũ Naikuru, na nĩ twa promisirwo atĩ nĩ ĩkũrũo nayo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ njuge atĩrĩrĩ, wa mbere matatũ nĩ ciaingatirwo gũkũ kĩwanja gĩkĩ twĩna matanya ma kũhũranwo na mũrimũ. Kĩwanja gĩkĩ ũngĩtonya wa Ng'ombe nĩ ũkuona rĩu nĩ mũbira ũthakagĩrwo kũu, na niĩ ndĩ ta mũikari kana ndĩ ta mwonjoria wa gũkũ Naikuru nĩ nyonete atĩ ũcio ti ũndũ mũkinyanĩru. Ũguo president harĩa ũrĩ nĩ ndĩrahoya o address ũhoro ũcio wa gũkũ Nakuru County igũrũ rĩgiĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ Nĩ ũhoro wa kũhũrana na ungumania. Twathoma magathĩti na twathikĩrĩria nyũmba cia mohoro nĩ tũraigua ũrĩa kĩgĩna kiungumanĩtio. Twĩna matanya manene mũno, na nĩ wega njuge atĩ ta Akenya aingĩ arĩa matangĩkinyĩra nyũmba cia mohoro nĩ atĩ nĩ twakuire ngoro rĩrĩa twaiguire kĩgĩna nĩ kĩaungumanio mũno igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa KEMSA, ũhoro wa kĩgĩna kĩa kĩrĩa kĩaheanĩtwo gĩa COVID-19, na matanya ma andũ aingĩ a Kenya aingĩ magĩkua ngoro tondũ nĩ kwagĩire ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũhũrani wa ungumania wa kĩgĩna gĩa COVID-19. Ũguo nĩ ndĩrahoya niĩ ndĩ ta Mwaũra wa Upendo, nĩ ndĩrahoya president address kana anyite itemi ũhoro wa kwarĩria ũhoro wa ungumania thĩinĩ wa COVID-19. Nĩ ngatho, reke ngorwo ngĩnyitanĩra na ũngĩ haha nake akorwo akĩmenyithia ũkuhĩrĩrĩtie ũhoro ũkĩmenyithie rĩtwa rĩaku na marĩa ũragĩtanya mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nguhĩ hihi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Francis Yetan na ndĩrenda kwĩra bũrũri mũtongoria wa bũrũri witũ Uhuru Kenyatta ya kwamba gũkũ gwitũ Naikuru uchumi witũ wĩ thĩ mũno. Ũngĩrora gũkũ matuka nĩ mahinge, andũ aingĩ me mũciĩ. Ũngĩrora supermarket iria nene nene mũno gũkũ nĩ cirahingirwo, ona andũ nĩ mainũkĩte, andũ me mũciĩ. Andũ arĩa marandĩkĩtwo nĩ andũ a supermarket nĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu ona twĩ hakuhĩ kuona gũkũ twĩna aici aingĩ mũno tondũ rĩu uchumi wĩ thĩ biũ. Ndĩrenda arore ũhoro ũcio, arabu acoke arore ũhoro ũrĩa wa tũnyamũ tũtũ, andũ arĩa maranyitwo makahũrwo baini iria nene nene, andũ acio matirĩ na mbia gũkũ Naikuru. Kuma matatũ cingatwo gũkũ, ona mahoteri, kioski ici gũtirĩ wĩra ciraruta tondũ matatũ nĩcio cirarutaga wĩra gũtwara indo kũrĩa nja mĩgũnda-inĩ. Rĩu andũ gũkũ maikarĩte ũguo, atumia aingĩ gũkũ nĩ mahingĩte me mũciĩ. Ũreciria andũ acio mararĩa kĩ hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ? Njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV ngorwo ngĩaranĩria na ũngĩ haha nake akorwo akĩmenyithia matanya make marĩa erĩgĩrĩire hihi mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo akorwo akĩarĩria. Hihi ũkĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku na ũkĩmenyithie wĩrĩgĩrĩire nĩ marĩkũ mũtongoria wa bũrũri ũkorwo akĩaria kana nĩ atĩa ũngĩenda akorwo akĩarĩrĩria? Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Sami Kiongozi, ndĩ mũhũri wa biacara kana mwendia wa marĩmarĩ taũni ĩno na thitĩnji ĩno yarĩ ya tene ya matatũ. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya thĩinĩ kana harĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩ nĩ akũbatara atũrore ithuĩ ta anake anini oro na atumia thĩinĩ wa ũhũri witũ wa biacara ũrĩa ũgwĩte na kĩrathi kĩa igũrũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ungumania, nĩ ũndũ wa wathanĩre mũru, ona nĩ ũndũ wa ũtongoria ũtarĩ na njĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ thĩinĩ wa document ĩyo, tondũ nĩ njũĩ nĩ akũmĩarĩria ĩretwo BBI, tũtikwenda kĩndũ gĩtagwo inclusivity ya atongoria amwe hatarĩ mũhũri wa biacara, hatarĩ mũrĩmi, na ũrĩmi ũgwetwo kũringana na ũrĩa ũrĩ. Okorwo nĩ nyama ĩtwo nyama, nĩ ĩtige gwĩtwo agriculture. Okorwo nĩ biacara ĩtwo nĩ biacara mũthemba ũrĩkũ, nĩ tũtige kwĩrwo nĩ ũhoro wa trade, tondũ trade nĩ mũndũ ũracenjania mbeca na kĩndũ. Ithuĩ tũrenda kĩndũ gĩothe gĩthathaũrwo. Rĩu ingĩhoya mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩtũrora, tondũ atigia mwaka ũmwe na nuthu aritae na aritaya tũtikĩendaga tũtiga magego-inĩ ma mamba ĩrĩa ĩtarĩ rũrĩmĩ gatuĩka igũrũ ĩtatonuke, tũtuĩke a gũthira, bũrũri ũyũ ũgatuĩka wa kũgayanwo ithuĩ tũtarĩ kuo. Njĩtĩkĩria korwo ngĩigua thauti ya mũtumia akorwo akĩmenyithia rĩtwa rĩake na hihi nĩ marĩkũ ũngĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrongoreria. Tũkĩrĩkĩrĩria, rĩtwa rĩaku na nĩ marĩkũ ũngĩenda mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ akĩaria bũrũri akorwo akĩarĩrĩria? Aha, marĩtwa makwa njĩtagwo Rebecca. Maũndũ marĩa tũngĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ maigainie na maendeleo ma bũrũri witũ. Biacara citũ nĩ ithiĩte thĩ, agerie gũtũinua ithuĩ arĩmi anini. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ corruption ĩno ĩkuo, ũhoro wa mbia tũraigua cia COVID-19, rĩmwe na tũtiĩtĩkagia ĩkuo tondũ tũraigua no mbia no irarĩo no irarĩo. Koguo no tũhoe ona ũndũ ta ũcio akorwo akĩũgweta na nĩgetha tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, tũbabũnĩre ũhoro wa BBI nĩgetha ĩkĩrehwo macinani tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũreka. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyũike nĩ weiguĩra aikari a kaunti ya Naikuru, hihi gĩtaũni ya Naikuru, makĩaria maũndũ marĩa mangĩenda hihi mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrongoreria mũno makĩria, makĩhutĩria ũhoro wĩgĩmaine na wonjoria na ũrĩa marauga nĩ ũrĩkĩtie kũhagũka kwa ihinda, makĩrorera matuka marĩa manene ma wendia thĩinĩ wa taũni ya Naikuru makĩhinga mĩrango yao, makiuga ona nginyagia gĩthagathago kĩgima gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie matatũ ikorwo igĩthamio thĩinĩ wa taũni ya Naikuru nĩ gĩacũngĩrĩirie kana kana nĩ macũngĩrĩrie biacara ciao ikorwo ikĩhagũka. Kũrĩ na arĩa mararĩria ũhoro wa ungumania wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo kĩigĩtwo kando gĩa kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa COVID-19, ũndũ ũmwe na indo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũheani wa ndawa, wendia wa ndawa bũrũri-inĩ ruo KEMSA, makiuga maũndũ maya mothe ma ungumania, maũndũ mothe marahutia mũrĩmi gwakinya nĩ maũndũ megemaine na riboti ya BBI ĩrĩa nĩ ndereti ĩrĩa ĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ, gũtũma kĩũria mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩmĩhutia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hihi gũkorwo gũkĩgĩa na ũrũmwe, na gwakinya nĩ ũrũmwe, nĩ ũrũmwe to wa atongoria, nĩ ũrũmwe nginyagia wa onjoria, arĩmi anini arĩa me gũkũ matũra-inĩ. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, macio nĩmo mawoni ma mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũthikĩrĩria riboti ya mũtongoria wa bũrũri kana ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri akĩaria, na hihi thutha wa kũmĩrekereria tũkorwo tũkĩharĩria mawoni ma mũingĩ megemaine na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthia mũthia gũkũrehera riboti ĩno na njĩra ĩthiranĩte mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyoike, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Mũmbi. Ngatho wa Ng'ombe wa Maina, tũgũkorwo tũgĩgweterera tũigue ũrĩa aikari a kaunti ya Naikuru magũkorwo magĩkiuga ĩgiĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa ĩ hakuhĩ kũrekererio. Airĩtu kaunti-inĩ ya Narok nĩ magunĩkĩte na motaro na taurũ cia ũtheru kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Narok Peace Association. Ũteithio ũyũ kũrĩ airĩtu aya ũkĩte o rĩrĩ ciĩko cia ũgimarithia wa airĩtu ithiĩte na mbere na gũkũmithio kaunti-inĩ ĩno, amu nĩ ĩmwe ya ituri iria ikoragwo ihutĩtio na njĩra nene. Wanjirũ wa riboti makĩria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtara airĩtu kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti-inĩ ya Narok kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Narok Peace Association. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Grace Saning'o, augĩte airĩtu aingĩ kuma mwena ũyũ makoragwo mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kwaga gũkinyanĩria iroto ciao, kũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra airĩtu aya nĩ marũngwo njĩra na kũheo ũteithio wa taurũ cia ũtheru. The reason as to why we are focusing on these girls is because of the cultural practices that have been intimidating their lives. It is a problem that in these times and seasons still we have a problem with female genital mutilation and early marriages. And it is quite a challenge. But we believe as Narok County Peace Association that we are the change. You don't have to wait to another person to bring a change. Joshua Ole Kaputa, ũmwe wa mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ, augĩte airĩtu anini kuma mĩciĩ-inĩ ĩtehotete makoretwo makĩhũthĩrwo nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩrio na taurũ cia ũtheru, makiuga muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ mateithia airĩtu aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. We are here to celebrate the girl child just because we believe that these are great people in the future, and therefore in Narok County we've had many issues that are going on, especially with the girl child. Most of them have been going through a lot of challenges, and one of the challenges that we've been able to know is that these girls are going on to have sex with men just because they don't have the sanitary towels. And I think that is one of the things that has touched my heart together with my team, and we therefore cannot be able to watch these things happen in our county. Angelina Wanjiru ũrĩa nĩ ũmwe wa airĩtu arĩa mateithĩkĩte augĩte ũteithio ũyũ nũkũmahatũra hanene, agĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa airĩtu kuma mĩciĩ-inĩ ĩtehotete makoragwo makĩhĩtũkĩra. Tume appreciate kupata vitu kama hizi sio easy, especially sisi wenye tumetoka ghetto. Sometimes huwa tunatumia mattresses, blankets just to get by each day. Tunasema thanks. Thanks a lot. Thanks a lot. Thanks a lot. Thank you sana. Thanks. Thanks a lot. Gũkinyanĩria na rĩu kaunti ĩno ya Narok yandĩkithĩtie airĩtu 5,000 arĩa mohete nda na arĩa marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Ngatho mũno Wanjiru wa Boro nĩ riboti ĩyo. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twatiriha mohoro gĩtaũ ithaa-inĩ rĩrĩ, no nĩ tũgũcokereria kana nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria rĩngĩ mbunge-inĩ Ningĩ nĩ ngũkorwo ngĩũka hwaĩ-inĩ na mariboti makĩria marĩa tũgũkorwo twĩ namo kuma icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ngũririkania atĩ icokia rĩega rĩhoragĩria ngoro, no njino itũmaga marakara manenehe. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeke, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata.